Munini wa President Rigathi Gachagua thutha wa icera riake akigenera onjoria thoko-ini itiganite gatagati-ini ka mucii wa Nairobi ari na atongoria angi muthenya wa Jumaa erire onjoria yati gutire mundu ukumaingata kuria marutagira uboco wao wa o muthenya. Mimi niseme niko na nyinyi mia kwa mia na mambo yenu ninashughulikia, si ndio? Na musikuwe na wasiwasi, musikuwe na wasiwasi. Mukiwa na maneno munafika kwangu, munanieleza, alafu mimi nayachukua mbele na itetea. Ni miario iria ithogothete gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ndumiriri-ini yake kugerera wabici yake agicokeria Rigathi akiuga thirikari ya kaunti iri na wigiririki wa kuthamiria onjoria kuria ingienda. Ndumiriri-ini no Sakaja ogite thirikari yakwa ndiri na mubango ya kuthamia thoko ya marigiti amu indo iria ciendagirio na wingi iri twaragwo thoko-ini iria yakitwo na mbeca cigoti iria akenya. Sakaja athiete na mbere kuga kiria tutegwitikira ni onjoria kuiga miturire yao ugwati-ini makienderia mikiro-ini ya barabara na mekuthie thoko-ini ya Kangundo. No ona gukiri uguo angikorwo uri na kundu ungimaiga ja ya wabici ya Harambee ndinama ni megukena makienderia kuo. Muthia wa ndumiriri. Ngucanio ya onjoria thoko-ini cia marigiti Gikomba, Muthurwa, Nyamakima na OTC aria mendagiria mikiro-ini ya barabara makoretwo magitengerania na thirikari ya kaunti ya Nairobi makiendo mathamire thoko-ini ya Kangundo indi nao makoretwo magitetia ukunderu wa thoko iyo makiuga kuthie Kangundo ni kumauna guoko amu aguri ao aingi ni aria mari gatagati-ini ka mucii wa Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Murithi.